minute mwatigana na wahika kungi reke tuike no co-parenting tu hamwe co-parenting ati no joe kana thi nako nawe no ukoe uikare nako uguo tukinyia au no angikoni ni ngukurehera ri mundu ni mundu ne tukuririkana maundu ma tene na tuthi na mbere ruo mutumia ukona thuri eri tondu kuri matiganaga ni wabutithitie mutumia ukaigwa ni andikuona ni CEO riu kaira no ngiri muthuri wa CEO kambia gucokia njira ni undu wa material things ni icio ni itige gutuma tondu o mahitia maria mwatiganagira ma ukorwo ho one CEO arumeni mari uiru ndakuririkanirie rwimbo haha ati ni ngukuhikia no kindu itangienda ni kuona murugamite na mwana kora guciarire mwana uyu uri mwega mwiroreri wa metha ya Kagoni ndihoka no urathi na mbere na gukenerera thiguku yaku mwiroreri na thengio muno ni guthie na mbere na gucagura metha ya Kagoni. We don't take it for granted. Kwi channel nyingi muno ungihingura wirorere, but you've chosen kwirorera metha ya Kagoni. Gatho kuma ngoro yakwa gitina njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni, and this is the marriage coach. Ni haria tuhiuhaga kiongo rimwe no bado tukagia na solution tukainuka twendanite twina mundu gwitwo Mrs. Kiama agituruta uria twagirirwo ni kumenyerera micii itu. Where are you watching us from? Twandikire thini wa comment section no twandikire kire urathoma muthenya wa umuthi. Muthenya wa umuthi nyabe nyite ugeni Mrs. Kiama, karibu sana wa Kiama. Asante sana Monica. Thengio muno ni guthi na mbere na gutuhigia ndikanoga ni gukwira thank you tondu ni andu aingi muno makuaga na a lot of knowledge, a lot of wisdom na matisheaga na the outside world. Riu gakora mundu akua na utunga muingi wa meciria ukaimagine korwo ni aciire tari njiguaga tene muturi etagwo atia uyu wathondekaga indo cia cuma etagwo atia ni muturi ndangionirie mundu ungi wira tiga mwana wake. Riu is that right? Kana mugo amenye onie mundu ungi mundu mugonio mundu onagio wake nuona makwire na a lot of wisdom. So asante sana wa Kiama. Haya tukiambiriria ri hena message ndiratumirwo ni mwiroreri umwe kuma nja ya bururi. Mwiroreri ucio ni muthuri. Message yake ni ingenda twariririe muthenya wa umuthi. Muthuri uyu arauga ni ahikitie mutumia wake na maikaraga kuu bururi ucio mari diaspora. No mutumia uyu mbere yahikanite ri mutumia uyu ni ahikite kundu kungi akiuma magitigana makicoka makimenyana na muthuri uyu makiendana na makihikania. No akauga kihiko giake kirorete guthira. Reason being mutumia uyu wake ndari auma kuri ahikite in terms of ciko ciake, mwiciririe wake, mwikire wake wa maundu. Ni ukuigwa ni araria muno iguru rigie kuria kwa in-laws cia tene, ni arenda kumateithia, ni arenda gutumoteithio wa mbeca kuu, ni arenda everything that is being done ni aratuika involved. Na kauga kironda kiria kinene muno kimuturitie ngorori ni ati mutumia uyu wake ni erega gwita father in law wa kuria hikite aramwita ruraya aramwita ikare ku na takio kani guikara kani gucera aramwita na muthuri uyu arauga atiriri he had to be very firm kuga muthuri ucio ndeguka guikara kwao tondu the plan was muthuri ucio kare guku kwao. Ngeyuria atiriri kamundu ahikukaga kundu na kuguru kumwe kuri okuo, is it right? Let me start with a general question. Muthuri ucio ni justified guteta? Of course. Wakigiraga kigwakwa angikorwo kuria waumire no kuo riri oya indo coke ugirage nginya father in law wako na ti wako oragira. Must be a sick person. Can you imagine? Ucio ni murwaru.
nä ngurara cihana atä akirite muthuri uyu na muthuri uri atigire muoyo hau ndiũĩ wega ndingĩmenya wega tondu ũguo ndagũframera nĩguo message ĩrauga ngeyũria atĩrĩrĩ the moment mũtumia ũyũ athiĩ to an extent ya gwĩta father-in-law wa mũthuri wake wa tene-rĩ nĩ ngurara cia mũthemba ũrĩkũ arekĩra mũthuri ũyũ menake mutumia ũcio ndareciria ũhoro wa mũthuri we ta ũrĩa areciria ũhoro wa mĩgũnda ĩrĩa ĩ mũciĩ ũrĩa nĩkĩo areyagĩria nĩ mĩgũnda ĩrerwo of course ĩyo ĩretua nĩ njũhĩga no nĩ ngĩgu mũno tondu ndũngĩturia mũndũ ũrĩa ũngĩ ũguo ithe tũtiraugĩte ũhoro wa kũherithania the other day na rĩu ũyũ nĩ gũkĩherithia araherithia mũthuri tondu rĩrĩ ndingĩkuoya ngũhikie handũ tungate gwitũ wĩte andũ aitũ ũtũme mbeca gwitũ ũratũma kũrĩa wahikũkĩte what are you telling me there's a problem ona nĩkĩ areka ũguo arauga ũhiki ũcio nĩ ũthire hau hatirĩ ũhiki agũkĩrwaria mũthuri ũyũ na nĩ mũndũ wamuoete na wendo nĩ erwo atĩrĩrĩ thiĩ ũkamatungate kũu coka kũu na wethe nyũmba yaku ĩrĩa ũrĩmarehage ĩtondũ ta ũtigara kĩregithe ndarehagwo kũu ta njĩra scenario ĩyo that's what I'm imagining mũthuri ararora no ũtithe na tithe wa mũtumia nĩ ithe wa mũthuri ũrĩa wagũtigire isn't that kũu nĩ gũthiĩ nĩ kwagĩra mũndũ gĩtĩo biũ na ndeigua rũraya aingĩ nĩguo maragĩka magĩa tũbeca magatuĩka controller makahinyĩrĩria arĩa matarĩ rĩu nĩ kuonania ũcio mũtumia ena tũbeca gũkĩra mũthuri ageciria no amwathe na ndĩracokerwo rĩngĩ mũthuri ũrĩ mbeca no ũtarĩ nĩ wathĩnjĩri Ngai a mũciĩ nĩ wakuia kĩrathimo gĩa ciana na mũtumia nĩ watongoria mĩciĩ ĩyo koguo mũtumia ona agĩa mbeca atĩ ndarĩtuĩka mũtongoria wa mũciĩ haya wakĩama from that scenario rĩ he mũndũ we in such a situation arauga niĩ nĩ ndahikĩte na kũrĩa ndahikĩte nĩ kũna na niĩ nĩ twaragia nao ona kwĩna maũndũ nĩ thiaga tondũ ara justify atĩrĩrĩ ndĩkĩrĩ na ciana cia mũciĩ ũcio for example jagĩrĩirwo ndahikũka kũndũ munyũre kila kitu na ribaribe na tirauga mamene ona nĩ maragĩrio ona tarĩu acerete no athi na acere kũu no ti kĩũndũ kĩrĩa kĩraihu ta gĩkĩ to an extent of bringing the father-in-law of that home ũyũ nĩ mũndũ addicted to that home ndarĩ auma no akorwo na ngwĩciria nĩwe wateirwo so she's proving a point no akorwo arenda ku attract attention hihi ya mũthuri ũrĩa wake nigetha aricoka atige ũyũ acoke kũrĩa ũrĩa ororoa ona nĩ ndeka tondũ hiti ya mĩcingo atĩrĩrĩ akorwo ahũthagĩra ũyũ tu kũhonia ironda ciake na agĩe marũa ma gũka Amerika na gũikara rĩu nĩkĩo arathondekerera kũrĩa acoke no ngĩgĩthũra gũcokerwo nĩ mũndũ umĩte maju hiyo nĩyo intention oh my god mũthuri ũcio rĩu eke atĩa niĩ korwo nĩwe no ndĩmuohore athiĩ kũu arenda ningĩ arangorete o ũguo ndĩ wiki tatiga ndakora nĩamũtige Ngai amũhe the right for wife haya wakĩama the moment mũndũ atigana na mũndũ what boundaries should you keep ona akorwo mwĩna tarĩu ndĩroria kĩũria kĩu nĩ ũndũ wa andũ arĩa nginyagia makoparentaga ũgakora mwĩna kana mũreraga rĩngĩ ona no kana o kanini karĩ o primary na nĩ wahikire kũndũ kũngĩ na mũthuri guo nĩ aiguaga ũkĩhũrĩra ũrĩa ũkĩmwĩra ũhoro wa mabuku thukuru how far should this co-parenting go and what boundaries should we keep hararĩ mararĩ haha mara-co-parent no mũtumia athiĩte to an extent ya gũkomaga na ũrĩa ũyũ wa tene and the husband knows atĩ na nĩ ũrahũthĩra kiugo kĩega mũno boundaries tondũ the minute mwatigana na wahika kũngĩ reke ĩtuĩke no co-parenting twĩ hamwe co-parenting atĩ no njoe kana thi nako nawe no ũkoe ũikare nako ũguo tũkinyie hau
no angĩkorwo nĩ ni ngũkũrehera rĩ mũndũ nĩ mũndũ nĩ tũkũririkana maũndũ ma tene na tũthi na mbere rĩu mũtumia ũkorwo na athuri erĩ ũrĩa na ũyũ kana ona mũthuri akorwo na atumia erĩ wa tene no ũyũ wĩ nyũmba na ũyũ ũrehaga mwana so tarĩu akorwo nĩ mwana rĩ ndĩrabatara kũmũneana athiĩ gwĩ ithe rĩ na ithe nĩ twatiganire rĩ nĩ ndĩmũneane kana nĩ ndĩmũtware handũ public ona no amũgĩre ona gate-inĩ kwanyu mwana ateng'eruke na ingĩre ngari ya ithe no ti ũkage hau kũiganĩrĩria magũrũ gwaku nyũmba kwĩna mũthuri nĩ ũkũhiũkio so let there be boundaries angĩkorwo nĩ watuire itua no kũrĩ angĩ na watumia monaga ũrĩa anga nĩ tatongatongire no nyende gũcoka koguo nĩ arĩthiaga kũmuonia tũũndũ atĩ tũrĩ o hamwe nake ũrĩa angĩkorwo e weak nĩ akũgũa mũtego-inĩ vice versa mũtumia angĩkorwo e weak nĩ akũgũa mĩtego-inĩ ya mũthuri ũkona mũciĩ wa kerĩ nĩ waharagana na aya matinacokanwo rĩu gwathũka mũciĩ na gũtirĩ na mũciĩ waku andũ nĩ mamenyerere haya na nĩ tweherie ciana nĩ tũtuĩke ona twatirĩ ciana kana ona ciana nĩ ng'ima itirabatara co-parenting rĩu nĩ njiguire nyina nĩ arwarire nĩ ngwenda gũthiĩ kũmuona ithe nĩ anjĩtĩte nĩ augaga nyina Mwangi nĩ ngwenda kwaria nake na nĩ ndahikire mĩtugo ĩyo nĩ mĩega nĩ ndiramĩona ĩ mĩega tondũ harĩ ũratĩkĩra the other one advantage na korwo no maraihanĩrĩrie tondũ nĩ magĩtuire itua nĩguo wega make gũkũ marĩ rĩu mũndũ ndarĩ gwake nĩ make kũu kĩu kĩngĩ kĩega mona rĩrĩa matiganire nĩkĩ tigekorirwo nĩ material nĩ indo arona ũyũ kana ũyũ tondũ kũrĩ matiganaga nĩ wabutithĩtie mũtumia ũkaigua nĩ andĩkwo na nĩ CEO rĩu kaĩra nĩ wongere mũthuri wa CEO kambĩrĩria gũcokia njĩra nĩ ũndũ wa material things nĩ hĩ icio nĩ itige gũtũma tondũ o mahĩtia marĩa mwatiganagĩra ma gũkorwo oho ona CEO matingĩcoteka rĩngĩ mwatiganire tondũ matingĩcoteka na hĩndĩ ĩyo ũrageria gũcoka harĩ ũyũ nĩ ũyũ ũngĩ ũraturithia o ũrĩa tũraugaga kũherithania thĩinĩ wa kĩhiko nĩ ũyũ ũngĩ ũraturithia ona hakĩrĩ mũtumia ndaiguire akiuga one of the radios atĩ nĩ maratiganire na mũthuri tondũ ndangĩmũstand ũndũ wothe kabaita angĩatiganire na bĩrĩthi kabaita rĩu no wona ũrĩa warehe cai mũhe kabaita angĩatiganire na bĩrĩthi what are you telling me mũtumia areherera nĩ ũgũthiĩ tondũ ũndũ wothe no ũyũ no ũyũ no Mary wakwa ũreka atĩa you are hurting somebody no athire tarĩu kũngĩkorwo kũrĩ na ndĩroria maũndũ maya because they happen mĩciĩ-inĩ itũ icagi-inĩ citũ ũgakora nĩ ndahikire kwa mũndũ ũngĩ no rĩngĩ kũrĩa ndaumĩte rĩngĩ ũrĩa warĩ brother inũ nĩ arakuire nĩ ngwenda gũthiĩ mathiko you see kana kwĩna rũracio rwa rĩrĩ mwarĩ wa ũrĩa warĩ mũiru wakwa nĩ ngwenda gũthiĩ nĩ ndĩrenda gũtuĩka involved na tũgongona twa mũciĩ ũcio and yet I got married elsewhere no ũthiĩ atĩrĩrĩ kaingĩ angĩkorwo nĩ mũiru kwa mũiru mwarĩ ndũgũ rĩ ndũngĩmũreti down tondũ nĩ wahikire just be open to your husband ũmwĩre niĩ ndiathi kũrĩ ũrĩa ndetwo nĩ mũiru ũrĩa warĩ wakwa kana gake nĩ kũraracio hau ona ingĩ nĩ maheagwo rũtha no ti kuga mũthea ugathiĩ ũrĩa akũhikĩtie mũthuri araugire nyambe thiĩ nĩ tondũ arenda kũnjĩra what are you telling me ĩyo itangĩgwĩtĩkĩria arũme nĩ marĩ ũiru ndakũririkanirie rwĩmbo haha atĩ nĩ ngũkũhikia no kĩndũ itangĩenda
ni kuona murugamite na mwana kora guciarire kana guciarire mwana uyu na gakwira urute mwana uyu gwita maitu cucu nigetha ndakanathi gwitana na kuria ona haha ndira na rwimbo rwi mubango tumubangaga atiriri gathina karia kariho ni ati aria ni andu anyu ni marenda ndacie mone gya gucokeria uria which is very okay. No aigua ni amwira ndikana kuonera mwana kora guciarire mwana uyu na wirute muno kumuruta gwita maitu cucu. That's a wise man. Tone atuni o yatumia ni ngoro huthu. Uguo hihi ona kuria gukoragwo na ringi mundu urarera kana maciarite na muthuri wa tene na ni muhiku kundu kungi na makagia ciana ingi. Uguo riria gaka karete kara ithe aragakinyira ni nguri habithi kiki uyu no akorwe undu waiguaga eni tondu gani ni ndoire ng'ombe na kamukwa niki uracoka na ku ndakwira ndikuri habithi niki arerehithia bithi na no kwa arenda kuhenererio coke onake no age na insecurity. Yeah. So ngiona ndarenda rugano rutigana tiga angikorwo haria ni njuga mwana athomithio ni uri amuciarire ri ni haria uyu arega amwe ni uguka no ni kana kaundu kahe responsibility yake ugakimuria ni ukwenda heithe muhe ndu ni waheana rutha he no theri kumokiambiriria agi utheri no ti ume na kuwa uge ithe wa mwana uyu ni arenda guka kuona mwana aroka kwao ni mui guku ni gwakwa na we ndingigwitikiria mutware akamuone. If you decided ni wahika guki me culture ito na culture ya gwathungu is not the same. No andu ni marenda gutukania tondu riri niki muiritu akihika kurutagwo mbia mburi cia mwiruru Nitikuonania ni ma accept mwana ucio acoka akaheanwo ng'ano ciake na kuria ki na nginya we ni muguranirie na nyina to ni kwarutirwo mburi cia miru. Yes. Riu wathi opposite katari kioro na andu makigia na ndwari na kuria hingite ruracio ni ruoragirwo uthoni woragwo ni ruracio rucokagio angiko ni rwacokirio ri we niki acokia maniuru na ku ati wenagire fathaini oke asa endu na we na gathina ikara kuwa wathire ndire yuriria atiriri ruthu uma kwao Moaburi kwi handu tuiguaga acokire kana koya ngai ciao ringi Shugo ugire your people shall be my people your God my God niguo aturire na nikiona rero na niliona gathega ka gwitwo Boazu ndaregire to ne advice ya mother in love wona ndatindire akiuga gwitwo Moabu gwitwo Agaki never ero athia kome haria maguru-ini kwa jo uria instructor ni mother la ruthure ola wega ria ndikirwo mabuku-ini mother in law akwirwo akome maguru-ini magithe nigetha kiigue perfume that's a real mother in love na hau no muthuri oririe nu ni maraci ni maraci ndona angi makinyita maniuru ndiendaga maraci macaitani marutire wira kwa Boazu ni mamarutire matutithithie nyingo ya kanginya ndi mukuru ndie kwire mai mathaini wa njiri andu mara gukinyira kindu maugaga ni kiuru uga mukato ni mukato ni wa ngoba ndamugurira ithe ndawire ni mwega so ona aya meyugithagia ta njiri ya kuingira kanitha mutumia urathomithanagia wa guild arikia kwaria kiuga na mumenyere kwihakara maraci ma goro manungu magutwagithia thayu itini aratema ni baba maraci kono ndahetukire namo no riu ri kothangijita kando ujire tumaraci tu twina hinya muno menyerera no to affect riu hana tari gutemana na nikio wona andu amwe injiri yao ndingiraga ni to ni andemano kujia Jesu uthire kujia aku atemana ya Jesu ishama
Imagine ukiona mutumia ahutie gicuri kia ngua akahona. Ugana no ndungenda kurumirira. Urara cia maracire ni Jesu eho. Jesu ndale. Na ninge ko indo nungi wega itienda wori ya Maria mathia wika ati akaguni. Maria kwa kamwiri wa Jesu na magukire indo nungi wega. Nungi wega. Eri. Ndi kwenda injiri tari ya Jesu. Tandu bati kuje injiri tari ya Jesu. Subazu ani ni wone maraci maya. Akigwa ni manunga wega yukiria mutwe. Agikora gikora mwene moni mundu muthaka muno. Na no urionaga akiungania ngano. No nari muthuri onake mukindiriku. Kaitu gaka giacogothete ogakioya ki. Ogakiungania ngano. No bua giagacogothete. Na nona ndakahutirie na niko kerehire maguru-ini. Okire maguru-ini no agikera kuwa hora cuka. Ayaitire ngano nyingi muno. Gakuwe na gakageithanie. Na ndakahutirie. Muthenya ungiriu arokire kuria thuri ni wega. Ndikahikie. Aguku ni angiarorete cumbi. Ndenda gukwira koroni aguku. Kangari kagariure. Kanza niko kerehire. Ari muruthi. Ndungidiga. Tangiatambururitwo akaigua. Agendeirwo ta cumbi ndungiria nyama yakwa. Weria, ndina ngiribota mauko. Ngotithia thimino. No umenye. Federa. Utuire unganagia ngano yakwa ukaha. Federa no ngijegwe. Federa no ngijegwe na nenge thithi. No ini athiko ici makirorete society makamenya biũ. Uria ngenagio ni ainia muthi na Ngai amaturie na marathime mainaga reality. Na maina reality ri ta ndakwira muthenya ungi uhoro wa rwimbo rwa Metha. Aina gicagi kane. Ithiana ke mateinukire guciara. Tondu merirwo tuiki twao no kurira turarira. Na ni ndathi seminar ngimera maguciarirwo na uteithio ni father in-law. You see, aini aya ni mako marorete na makona. Na tiaguruki. Na matige kuonwo ta mari aguruki. Mwarega ni ngathura ngimaine. Ona. Riu angikorwo muhunjia thire kuhunjia cia gutemana ri. Cia manukate. Amunya ina cia gutarana ri. Uguthikiriria. No akuhe favor. Ekuwe muini favor. Of course. Niguo. Riu nikio ndakwira atiriri. Muini tocio wainire riu tondu tu mohoro-ini wa mundu uracoka kwa in-laws ri. Ni aririkania mundu atiriri na ti wega kurugamaga na uria wanjiarire na ndahika. Mundu ucio ndanahunjia. Nyahunjia. Tondu riu andu eri manehumbīra mūrengeti ūmwe ri. No macokano very easily. Nawe about the exes. Na itwakorire ingi muno ni macokanirwo na exes. Makomaga nao. Na ni monanaga na ni ahiku. Sexual sin. Na riu ri o haha urathie kuonera father in law ri. Uria wari wa your father in law. Ithe to gwicamania na muthuri uyu wakuhikitie. Yona tamakadi. Ithe to we gugutuma kwire riko riri andu eno ri akutangirira kina acoke akume. Marabangagira ko uria kumurehe. Andu acio no anga mari ndugu. Mundu na father in law. Maragikorwo me ndugu. Amurehe niki? That's a question. Na mararagia atia? Maikabanga nginya ni ugukana ni nguriha ndege. Iti mekera mekaga ta ria ndakwiraga uga twambe tuthie na njoroge. Njoroge mama marekadia. So hena handu hau muthuri uyu ni cirie muno. But that is total disrespect. Of course. To that man. Na ru mundu ta respect muthuri weri akiri muthuri we na njira iriku. Wakiama muthuri waku angikwira ndikwenda undu munare. Is it part of submission guthikiriria ogwa kwira? Na gutiga. Taru akwire ndikwenda ndugu na mutumia muna. Although arume ingi nao meyugithagia makamato ni atumia acio. Makamato na gukukiria. Aronirwo akibaro njigi. Andu akairuka igurukite ndakwire ngikakuona na njangiri ria itagwo akiama. Ni ukamenya ni tari gombe ciebe ingeragwo.
Nitwe tuna kama nitwathiaga ona kirabu mukora andu makikunjura iro njigi ithia mundu ene akiinuka akwira ingika kuona na njangiri retagwo wa kiama kainuka muthenya ucio ndio ndio kumwonete mundu nyua njohi uguo au kuruta njohi riu no igwa ndero nginya njohi wari ngwirwo bangi kana bara mangi no ni hari omwonire thukio ni undu wa hari omwonire yes no riri anyway na kwi mutungatiri wa njogothire aicoka akiona ni twei mutumia akimwira ngome ngigakuona nayo na ni anyendaga rugano rugicenjia ngome ni anyendaga ngimirega ngakuona nake ona ndukamwagirie cyo mutumia thumu muno ogagikate riu ni ngarigo mutumia ni kianduteire tuona na andu aria taate mana kana kona ukite akagera mweno yungi na aromenya mundu wake ciugwa na njira ona imwahurire thimu akinjuria wana coka akija kenya bendige kwaria niguo kuo yani arario ta mundu wa thi ani mutungatiri na ni mutumia woka egure ngoria tirire wakiama anyway muthuri utari na uru agigukania undu ni ukumenya tiguo tiga tocio wonirwo rujingi ni murata we wa mutumia amenya ni egucukwa goka na uru no he muthuri ungikwira na kaundu kana gatirangenia genuinely shouldn't you tiga gucoka gukaga thaa imwe ti wega tondu riri riu we niwe ndihokete urorage assignment ya ciana thaa imwe uroka wingirite riko koguo gutiri undu tungithondeka tiga hau akiagirirwo kuigua nego tiga ni kuri maundu wagirirwo ni gwika muteiguithanirie na muthuri especially maundu marahutia miena yeri tariu angikorwo ni mundu murarehe kwanyu ri ona toruraya ona gwita mundu kwanyu muci ate ukaikarage kuu ri ringi no wa mwena wanyu kana wa mwena uyu ungi shouldn't you sit down and agree first? If a woman brought her relatives without telling muthuri, that is total disrespect. Kugutakiri gwaku nae ni kurehwo arehiro ona ko mwakite nyumba yo inyweri this is the head this is the high priest consult him nigetha uigwo ria kuga no menye kaingi acio mama rehaga ndarehe kairetu karorage athokoragwo ni uyu tondu nae gitio na ndegagure so handu ha maundu mau maingiri mungikara thi mu respectanite mwirane ni tutige magutithiaga mbere na muthuri ucio ni akenaga muno ni kuheshimiwa ona mutumia angira muthuri ndiendaga amwire piu hana ungani uyo ule urona mwinake tamakadirirwo ni muici wa mucinga tika to murirathanirio nake muthuri ucio angeigwa ithe ndahonoka tigwathwo that is why I always say the best life skill in a home is communication okay haya so muthuri uyu amenye hau ndai na mucie ni amenye hau ndai na mundu ara no ko urarehwo ni mundu oyu uko ni murata we no ri mutumia uyu ahota guteinya akinyirite inya agute guothe agute ciothe ate kuria kurari kwega arendetwo ageciria no acoke gwa tene na aregwo na kugwa kwanja ringi akonda arabangite na mundu uria ithe ni aroka araiguira bara cio ni muthiru na nguye bafuku ni mandikagwo na ni makarutwo niguo ngwiraga kaingi haya so mundu ahikuke atue ni ahikuka wahika kungi ni wahika period ikara ku no gutie no menye riu ku nikuo kwanyu uhoro wa kuonagwo na muthuri ucio wa kuhikitie bara mugitheka utige riu niki kiu gitiko hati murahati uri ungi muramuturia ngoro niki na ni gadikio mwega tawe ingi kwoguo ni uguthie ingikwira kahura no murumirire magara thank you muno wa kiama na bethe ni athuri aingi me scenario inio na rigagwo ekwaria uhoro uyu atia na wathuri ndamera matige guoya they are the head of the home rugama na murera na uge ni warega kikwenda tau no kono ucio rakwira ndari aria ni we aroria moragira na kuri ithu
ndangenda kuria nguria akiriwe kiongo ndwatita kiongo uretigera ngai ndari guo yakorwo mbirwo hana ngai be yourself true na uge ndauga guku ndaroka ire ndaguka na ndikwenda horo ucio ndauga ndikana kuone no uria na ndakuona uguthi kuri we ugathie muthenya ucio period ni wega ukiria stand ya mundu ngiathuria uiru magiragia ningi we ona ndari wira mutumia ya andu athi guthukuma akero ndauga nduguthi asariti ha wathi kuri arume ni ndirauga hau hau rimwe ni gwikira murero kamwe muthe ndake agaguthi turieki na we nduri ndukindware akoeci andathi gwika uru itondu amwe ni uiru tutirithi nawe tugathi gucaina ta Mandera na ku ni Mandera kwanza angikuigwa mana kamera cikaura we ndoro wako akamenya bas yathie kuona na andu kuria thuri meroragira atumia o makihariria o no rio ma kamuringa mai uitiriria insecurity of the highest order ndauga nduguthi ucio ngĩwĩta ũrimũ kana insecurity kana ũgũrũki tondũ nĩ magĩũkaga aya nĩ maugaga kwanza ti maĩ matheru moru maomo akĩraĩ kana maboco kana imagine ũiru na wĩitĩrĩria nginya njuĩrĩ tondũ nĩyo ndĩkũma na ihenya mũtumia ũngĩ akĩenjirwe toro arũme nao matirehete thĩna magacuire athia gũthũ akĩrwo waves yari pam amekorire thĩ agĩũkĩra mwena mũgima rĩu ũcio nĩ mũndũ karĩ nyamu niĩ ndirauga ta mau ma ũiru naguo na insecurity tĩ ndũkombwo atĩ njuĩrĩ nĩ yathakara mũno ũkĩrutithagio nguo na ti njũru tondũ nĩ akorwo nĩ ũrathiĩ nayo ndũgũthiĩ atĩ wĩkĩre kĩngĩ kĩraihu kĩndera thiĩ naku atĩrĩ koguo kũrĩ arũme akĩgũgũkĩra nambari nambari arĩ mũkĩgu no twĩna nambari nyingĩ mũno thĩ nyamwĩra arumage nginya andũ hĩndĩ kwĩrĩa ũrĩa weraga arũme ĩno ndati ta icio cianyu cia ngima ĩno nĩ ya mbia ucio ti ũrimũ rĩu nĩkĩo ndakwĩra ũyũ ũitanagĩria maĩ rĩu ĩno nĩ insecurity ĩgakĩra nĩ ũnambari mũtumia wake ehumbĩte wega agĩthiĩ kuma kamĩjũngĩrio athire handũ mũcemanio mathiaga mũkawa akĩrĩte mũthuri wake mathiĩ taũni-inĩ no ndaugĩte nĩha mũthuri ndakũmũrũmĩrĩra pole pole aikora harĩa maikaire nĩ athuri na atumia no mũtumia rĩ nĩ mauma nja na kazini yake mararĩria hau nja kazini mũndũrũme anga nawe ndamũĩ kamaka nĩ kũmaumĩrĩra augĩte akagambia kahiũ chwa ndĩroraga mũndũ ũmũthĩ akĩmũria ũrage torio ũyũ nũ nĩwona thoni icio ũrarũmĩrĩra mũtumia akĩũthia wĩhithĩte wake ciathiĩ kũ rĩu muohore athiĩ kũrĩa arenda rĩu nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ angĩ onao nĩ mareactaga out of insecurity ya arũme ao nice mwĩroreri tũtikwenda gũkũhe ndeto ingĩ ambe wĩiganie icio mũthenya wa ũmũthĩ no wauma kũrĩa ũhikĩte wahika kũngĩ-rĩ ikara kũu kana nake watinda kũrĩa ahikanĩtie ta rĩu hega story kangĩtwĩrĩga kũheo metha-inĩ ka mũirĩtu athire akiuma kũrĩa ahikĩte agĩthiĩ akĩhika kũngĩ kanda ĩrĩa yamũhikĩtie wa mbere yokire na nduthi na brother yake makĩoya mũtumia ũyũ heriheri makamũigĩrĩra nduthi-inĩ kuma kwa mũthuri wake wa kerĩ akĩmũcokia kũrĩa kwa mbere na agĩikara kũu ti ũgũrũki nĩ ũgũrũki ũrĩkuo rĩu ũrĩa atigirwo Kenya na no agĩtigwo akiuma gũkũ na kũrĩa acokirio no ateirwo nĩ agũcoka ateo nĩ kamũcara kamũrũgarũgo nĩkĩrũgarũga ta tenethi ũkindĩria ũrenda guothe ndirakwĩrire kĩhiko ti mũthako na nĩwe nĩ wanjũririe kana no hike nĩ gũtigwo ndirakwĩra never tondũ horo wa mĩhĩtwa nĩ mũru
ucoke uthi woe ngikuri na guku uremwo ina gukuri togurukire na guku ona Ngai arakuona atia andu marakuona atia na ni uhunjagiria niki uretha ndukindiri urute ciana uhoro true haya mwiroreri hau niho tugukinyia no ungienda kwaraniria na wakiama makiria wakiama tuhe namba yakwa ni 0722 822 928 ugena ndimere mage na thiguku njega na mwaka mweru mwega na andũ a diaspora I still love them very much they supported me very well no ngetereire thiguku no iroka na nĩ ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ wakiamariaga harĩa CJs nĩ wariaga can you upgrade it acha ndo CJs na manjira maroka makarĩa CJs CJs kogo ni hega aya so wakiama nĩ wariaga ranji yake mwaririe na mwiroreri hau niho tugutirihira twandikire comment yaku kiria wathoma kumana na show ino ni ngwiraga wandike comment iri na gitio but that doesn't mean ati ni ndirakuhingiriria wandike uria uraigua ukwenda kwandika muthenya ungi turakwirire even negative criticism is good ni tuteithagia kugea na insights cia kumenya which other topic do we need to talk about koguo kirio kwandika bora wandike na lugha ina gitio thengio muno njitagwo Monica Kagoni na ino ni metha ya Kagoni.